Thutha wa kĩgomano gĩa thikũ ithatũ gũkũ Nairobi kĩa athikabu othe 40 a kanitha wa ACK kana Anglican gũkũ bũrũri-inĩ, athikabu acio maugĩte mũrigo wa mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ cia akenya nĩ ũmatoretie. With a high rise in unemployment and poverty levels, Kenyans are struggling to make ends meet. Businesses struggling, families are breaking down, and economic hardship contributing to high causes of mental illness, depression, and even loss of life. Na kũrũmĩrĩra ũritũ ũrĩa ũrĩ kuo wa mũtũrĩre, athikabu aya maroria thirikari ndĩkongerere akenya mũrigo wa magooti ta ũrĩa yendekithĩtie kũhetũkĩra ndereti ya kĩmbeca ya mwaka ũyũ, mũrigo ũrĩa athikabu maugĩte ũgũthũkia maũndũ gũkĩra ũrĩa marĩ kwa ihinda rĩrĩ. We demand that the proposed finance bill of 2023 is subjected to thorough public scrutiny through meaningful public participation before it is presented to Parliament. The bottom line is that the majority of the population can ill afford tax increases which seem to feature glaringly in the said bill. Athikabu ya makinyĩrĩirie atĩ thirikari ĩbatie kũhukia ungumania na kũnina ũitangi wa mbeca cia mũingĩ, na ĩno noyo njĩra ya thirikari kuona mbeca no ti kũgathĩkĩra mũingĩ magoti makĩrũku. It beats logic that even with the evident financial constraint, the government has not communicated a way forward to the budget deficits. Delayed salaries and pension payments is an indication of skewed priorities. Makienda thirikari ĩhĩngĩcũre kĩrĩa marauga nĩ arutani a cukuru cia junior secondary gũkorwo matarĩ na gĩthomo kĩiganu, na cukuru cia junior secondary kwaga kũgaĩrwo mbeca iria ibatie nĩ thirikari, na makehotha gũtongoria bũrũri mĩario-inĩ ya hamwe ya maũndũ marĩa matakũhutio nĩ kamĩtĩ ya ambunge a thirikari na mũng'ethanĩro arĩa mararĩrĩria mateta ma mũng'ethanĩro wa Azimio. Athikabu aya ACK nĩ morĩtie thirikari ĩrĩhe thibitarĩ cia kanitha mabilioni ma mbeca iria matarĩ marĩhwo nĩ NHIF. The House of Bishops demand that the government of Kenya be truthful with the citizens on the enormity of the challenges of public debt, distress, inflation, and the burdensome cost of living. Oho nĩ morotete thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ wamũrani ũratongorio nĩ ũkabira iturwa-inĩ cia thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.